Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Kipipiri ũtũũraga nduma-inĩ na ũguo ũtambia wa hinya ũcio wa thitima nĩ ũgũteithia mũingĩ na njĩra nene. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kĩriko wa Njohi, Faith augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ĩmwe ya iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Nyandarua. Kwĩ andũ gũkũ mokire makiuga o matingĩmwethera project cia thirikari tondũ matirĩ thirikari-inĩ. Ogwo mundu ndagoke gukama na thara wene. Twi hamwe. Waugire ndore thirikari-inĩ ndũgwetha thitima. Mami mwega agĩthiĩ thirikari-inĩ gwetha thitima. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ thirikari-inĩ nĩkĩ ũreka na project cia thirikari? Mũingĩ wa matũũra marĩa ikĩngĩ na waya cirĩkĩtie gũitwo maugĩte rĩu nĩ mekũhota kũrĩma na ciana ciao gũthoma gwata gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ciana itikoretwo cina ũgitĩri mwega nĩ tondũ rĩngĩ mathiaga rĩngĩ na nduma mũno magakora kũrĩa marathiĩ rĩ no kĩhora. Rĩu ciana citũ ciambaga gũthiĩ gũkoma kĩrathi nĩ tondũ gũtirĩ na ũtheri kũu. Rĩu riũa rĩara rĩrĩ tũkĩaragĩrio nĩ Ngai rĩ nĩguo ciana okuona nĩ ciambĩrĩria gũthoma. Ũguo twĩthĩ mũno mwena wa ũtheri na nĩ tũngĩhoya mũno na gĩtĩo nĩgetha twĩkĩrĩre thitima nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu na mbere. No tũhote kwĩrutagĩra mawĩra maitũ mũciĩ tondũ nginya ng'ombe tũrutagĩra wĩra na mabanga nĩ ũndũ wa kwaga thitima. Akorwo nĩ thitima no akorwo nĩ kĩrĩa nĩ inyuthi icio ciana rĩngĩ ũbindagwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa city harĩa ĩrĩ arabindwo akinya mũciĩ agĩre mbia acoke mũciĩ acoke kambe nĩgetha okenjwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.